Tariki 19 mweri wa mugwanja mwaka wa 2024 uhana ate mwiroreri wa Kameme TV o haria hothe uratwirorera miaraho ya umuthi ni ihinda ria mohoro gitao tukumenyithia uria bururi uhana ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri tuli na Nyambura wa Wamosha ali muthathauri na njira ya cioko tukwambiria na ici cia terugamiria matinga macani kaunti-ini ya Kirinyaga ni mokireire andu aria mararugamirie mucemanio waira kugerera watho wa igoti makiuga mari na itanya ria kuherithia arimi matongoretio ni muikariri giti wa Zone 5 John Mithamo wa Susana maugite mucemanio waira itinga-ini ria Ndima uretitio uri wa kuhitithia rugamiriri eru turia twamenyithio ni Wainaina wa Kiaria. Itinga-ini ria macani ria Ndima kaunti-ini ya Kirinyaga arimi mararokete kiroko gia tene mucemanio-ini wa mwanya wa kwihitithia rugamiriri eru aria meriga guthurwo indi mucemanio uyu ndunakorwo ukihanika. Muikariri giti wa Zone 5 John Mithamo wa Susana augite marareheirwo marua ma igoti magwotho mucemanio uyu ndukahanike na hari itumi iria iheanitwo ni ati kamiti ya IEBC ndiari nginyaniru gutabania ithurano ici. Gitumi marauga ati IEBC is constituted na IEBC nayo ratwikithirie ithurano na ntwiriga kuona IEBC yakithie ithurano cia mawakiri na tutionire cira toyo kugo turamenya hena undu urathie na mbere tutaramenya ndi uriku no tugutwithia. Wasana ugite undu wa kiriga ni uria hari matinga matano ma macani kaunti-ini ino ya Kirinyaga matinga mana nimo mahetwo watho wa igoti wa kwaga gutabania micemanio ino akiuga kuri na njama ya guthoga ithurano cia gucagura memba bodi ya KTDA. Ora affected Thumaita no ne maragikite SGM yao ira affect Kimunye Monuga na riu Ndima Kagaita ndene kiroho no turamenya gitumi tondu he mundu urendwo atwike ati niwe board member no rutiitikiria kama ukahio wa TBK erwo nturamenya uria areka. Wasana ugite ni mathiite igoti-ini niguo gutianiria watho uyu kuona arimi ni mathire ithurano-ini na magicagura rugamiriri aria mendaga na uguo maheo rutha mamehitithie na mambiririe wira. Magoti maya maitu matwikite ma guthikiriria maundu matena kuria mari akuria matinda guku kuma rucini macoke mero mainuke hathara o yothe kuri honu nturenda kumenya. Mwena-ini wa warimi ni mokireire itua riri makiuga kamiti ya IEBC niyo yaheirwo wigiriki wa gutabania ithurano ici ni igoti na uguo matiageire kwagagio na kiria tuthitangirwo na tutiui no ni twarakara muno kuigwa maundu maria marario ti maundu ithuĩ tumenyete ta arimi koguo no turie andu arĩa maracugurika na maundu maya mamenye arimi ti akenu na no twende undu ucio uthire na ihenya o uria kwahoteka na tuheo director iria twathurĩtwo nĩ ithuĩ twethurĩire na tutire ingi twetereire guthura kana tuguthura. Handu-ini ha Kameme TV kuma Ndima kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie. Nao ambunge atumia kuma kaunti-ini ciothe 47 guku bururi-ini ni mambikite kambeini ya kuria mbeu njithi marugamie mirurungano iria icungireirie ikuo hamwe na hathara nene na mahimbirie ritana ria mutongoria wa bururi William Ruto ria kugia na miario maritio mari gicigo-ini kia ubunge gia Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua hindi ya mucemanio na aciari atumia itemi-ini ria kumoria marerie ciana ciao ihimbirie thayo kuona mamwe ma mendekithia mao ni mareketie kuhingio. Thutha wa atongoria a mwahu wa Kenya Kwanza gukorwo matekuoneka matura-ini kumana na kugererio ni mbeu njithi a mumo wa Gen Z, riu ambunge aya monekete gwetha njira cia gucokereria matura-ini. Karibu sana Mami Wega. Makiaria mari mwena wa Njabini kaunti-ini ya Nyandarua ambunge aya Faith Gitau, Naomi Wako wa kaunti ya Marsabit hamwe na Beatrice Andangara wa kaunti ya Vihiga atongoria aya maugite matashukitie ikinya ria gucoka matura-ini niguo gutariria Kenya mibango iria thirikari nayo ya kwarahura bururi. Haro ndiri mundu yui kwagia haro ithuothe
twĩho. Kenya yahĩa ithuothe. Wĩka mũgũnda gaku wĩnyitĩire nĩ gathiĩ. Ona ndũngĩkaririkana karĩ nako. Bunge wakati tulipigwa, wakati marisasi tulikuwa tunatupiwa, tulitoa viatu tukatoroka. Wacha mtu asiwadanganye. Hata saa hiyo mabodyguard hatukujua wa mahali wako. Tulitoroka sisi wenyewe. Vita ikikukujia mpaka kwa bedroom yako, hata ujui unaenda wapi. Na kwa hivyo sisi abunge aya monekete gucoka matura-inĩ kugerera njĩra cia kũgomithania atumia arĩa marongoreirio kwarĩria ciana ciao nĩguo mahorohie marũrũ ma yuthi arĩa makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano ya kũhinyĩrĩria mogarũrũku matiganĩte thirikari-inĩ. Atumia nĩo ngoro ya Ngai. Atumia nĩo maiguanagĩra tha. Atumia nĩo moe thĩna nĩkĩ wa ciana. Uchungu wa mwana ni sisi ndio tunajua. Tukiona mtoto ameangushwa na risasi, unajishika hivyo, si ndio? Unafunga TV ama unaenda kwingine kwa sababu hutaki kuona mama mwenzako akifanya nini? Akilia. Abunge aya magĩtongorio nĩ Naomi Wako maugĩte nĩ mamakĩtio na kũrakario nĩ kĩrero gĩa aciari nĩ ũndũ wa ciĩko cia yuthi kũragwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi hĩndĩ ĩrĩa marĩ mũrũrũngano-inĩ, na ũguo kĩhonia kĩagĩrĩru makĩria nĩ gĩbatiĩ gwethwo na ihenya o ũrĩa kwahotekeka. Gũtirĩ biacara ya mũndũ gũkũ ĩkanangwo. Nĩguo gũtirĩ mathĩna tũkuona gũkũ gwitũ Nyandarua na Kenya mzima. Ni ũndũ wake mahoya. Sisi kama wazazi tunawapenda, tumewazaa, tumewasomesha na tunahitaji. Ingawa naona mnasema mnaogopa vitu mbili, uji na kuolewa. Na mimi kama mama, mimi naomba nyinyi muolewe nipate Atongoria aya nĩ mahinyĩrĩirie Kenya na makĩria mbeũ njĩthĩ gwĩtĩkĩra kũhe President William Ruto kanya ga gũkinyanĩria maũndũ marĩa marendekithia, na ũguo ũitangĩki wa thakame nĩ ũgũthira. Tuongee na watoto wetu wadumishe nini? Amani. Tukiwa na amani tutafanya biashara zetu. Kuna pesa kwa hii serikali, kuna pesa kwa ofisi ya mama Mwega. Tutatoa hizo pesa na wakina mama tufanye biashara. Vijana wafanye biashara. Watu wa PWD wafanye nini? Biashara. Abunge aya nĩ mahinyĩrĩirie aruna ao gũcoka matũra-inĩ na kũhunjia thayũ nĩguo thigithigi igomeire bũrũri ihorere, amu no ũthũkangia wa ũtonga wa bũrũri ũrathiĩ na mbere. Mĩciĩ itũ ĩkũrũgama atĩa? Nĩ mũrona gacĩra kau? Ithe tũtũ kĩambire twĩyende, tamakai rekei twĩyende. Twambe twĩre Ngai ithuĩ nĩ tũiganĩire. Atongoria arĩa ũtũhete mahe ũngĩ wa kũhota gũthaithana barabara citũ ithondekwo ihane ta cia counties marĩa mangĩ. Gũkũ gwitũ kwagĩre, gũtige kũhana atĩ ithuĩ no ithuĩ tũrarigia no ithuĩ tũrarigia. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Mĩhang'o ya gwĩka ũthuthuria mĩrĩ ĩrĩa yonekanire kware-inĩ ĩmwe mwena wa mũkuru kwa Njenga no ĩrathiĩ na mbere nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ ya City ĩgĩtongorio nĩ mũthuthuria mũnene wa mĩrĩ thirikari-inĩ Johansen Oduor. Kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ kũramenyekana na kinyi nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie ikuũ ici. Thengia wa mwĩkũĩrwo mũnene Collins Jumaici kumbũra atĩ nĩwe woragire makĩria ya 42 na thutha ũcio agĩcoka gũkana ũhoro ũcio mbere ya igoti mwena wa Makandara. Rĩu tũkũnyitana na mwandĩki witũ gĩtagwo Wanjikũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩra na ũhoro ũyũ kũrĩa nyũmba-inĩ ya City ya mocarĩ ya City atũmenyithie ũhoro ũyũ. Thengi mũno mwena wa studio, mwena wa DSM, na niĩ hũrĩte kambĩ gũkũ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ ya City, na nĩ kũrĩa ũthuthuria wa mĩrĩ ĩkoretwo ĩkĩrogotwo kũrĩa mwena wa Kware, mwena wa mũkuru kwa Njenga ĩrakorwo ĩgĩkwo ũthuthuria, na mũthuthuria mũnene wa mĩrĩ thĩinĩ wa thirikari nĩwe Johansen Oduor egũkũ nĩguo akorwo agĩtabania mĩhang'o ĩno, na nĩ gũkoretwo na namba citiganĩte cia andũ arĩa makoretwo makĩrutwo thĩinĩ wa mĩrĩ ĩrĩa kũringana na ũrĩa kana mwĩkũĩrwo mũnene augĩte nĩ akoretwo akĩũraga andũ 42 no gũkũ gũgatuĩka kũrĩ na mĩrĩ 10
10 na nĩ namba ĩrĩa ĩkoretwo ĩna ihĩngĩca nyingĩ tondũ andũ arĩa marakoretwo kana nyana kĩrĩa gĩakorwo ĩkĩruta mĩĩrĩ kũrĩa marauga nĩ mĩĩrĩ 17 gũkũ maabitha a borithi marauga nĩ mĩĩrĩ 10 koguo nĩ namba ĩkoretwo ĩtegũthiĩ ĩkĩmenyekana ĩigana atĩa na kũringana na cira ũrĩa wambĩkĩtwo kũrĩa igoti-inĩ rĩa Makandara arĩa mekĩte ũthuthuria marauga mena icunjĩ 13 cia atumia arĩa makoretwo makĩũragwo kũrĩa na nĩcio irakorwo cigĩthiĩ na mbere gwĩkwo ũthuthuria gũkũ. Reke tũkorwo tũkĩaranĩria na ũmwe wa maabitha a haki Africa nĩ gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ makorwo magĩtwĩra mĩhang'o ĩno ĩrathiĩ na mbere ĩtariĩ atĩa. Karibu sana katika Kameme TV, utueleze kuna mambo ambayo yanaendelea hapa kwa upasuaji wa wale ambao wameokotwa pale Kware. Unaweza tuelezea imefikia wapi kufikia sasa? Kufikia hivi sasa tuko na familia zisopungua 5 ambazo zimeweza kuja kushuhudia postmortem ya wale watu ambao wameweza kuokotwa pale Kware, na tunaelewa ya kuwa hivi sasa vitongo vyote ambavyo vinafaa kuwa katika hii utendakazi wote wa upasuaji vimewasili na tayari vimeanza upasuaji. Na vile vile pia katika wale ambao wamekuwa wakija wakiangalia familia zao imekuwa ngumu kuweza kutambua mpendwa wake ni nani kwa sababu ya ile hali ya maiti iliyoko. Na pia vile vile tunatambua ya kuwa zile maiti ambazo zinapatikana kule Kware ziko vipande vipande. Kwa hivyo kitu ambacho wanataka kufanya sasa ni kufanya upasuaji, kufanya DNA, alafu waunganishe vile vipande ndio wajue mwili mzima ni wa nani na ni wa familia gani. Kwa hiyo ndio hali ambayo inafanyika sasa. Pia familia zinaweza kuchukuliwa zile DNA samples na zinaenda kufanywa katika government chemist. Maybe kwa wakati huu mnaweza kuwa zimetambulika ni mili ngapi ziko hapa na shughuli yoyote na familia wameshatambua wenzao? Kwa sasa ambazo zimeletwa ama magunia ambayo yameletwa ni magunia yasopungua 17, lakini kama tulivyotangulia ni kwamba yale magunia yako na vipande vipande. Kwa hivyo vile vipande mpaka vitakapounganishwa ndio tutajua idadi kamili ya wale watu ambao wamepatikana. Lakini kwa wale ambao wameweza kuja kuangalia, kuna familia 2 pekee yake inashuku kuwa yale mili iliyokuwa hapa ni wapendwa wao. Kwa hivyo samples zao zimechukuliwa na hiyo confirmation itafanyika ndio waweze kungambua kabisa kama kweli ni wao. Shukran. Umesikia no wakikorwo githikiriria kana ukigua maundu maria marathi na mbere guku ati he miri irakorwo giko uthuthuria niguo kumenyeka family cie guku ni tuko tukiranĩria nao nigetha makorwo magitwira mundu wao kana mwendo wao orire muthenya uriku kana ni makoretwo magimenya kana makimenya nama niwe umwe wa aria makoretwo makira guku. Wacha nishikanie na mmoja wetu hapa atueleze wachana tu na mili ambayo yametoka Kware. Kuna mili zingine ama kuna visa zingine za maafisa wa polisi wamekuwa wameshinikizwa kuwa wameua waandamanaji. Hiyo shughuli yote inaendelea vipi na kuna familia ambazo wamekuja hapa wako na malalamishi? Kuna familia ambazo zaja hapa hivi na wanaelezewa kuwa wapendwa wao walifariki, wengine walipata accident, wengine walipigwa katika morgue. Lakini ukiangalia kwa pale kwenye register kuna familia, kuna mtu ambaye aliuliwa, alipigwa risasi kule Kiserian, Kitengela, kuna mwingine alipigwa risasi hapa Mlolongo, lakini kwa registry inaandika wengine wamepata accident kutoka Juja, mwingine alipigwa mob justice. Kwa hivyo tunaangalia kuwa ni kama polisi wanajaribu kuoficha, na tungetaka sana upasuaji utakapofanyika pia wale ambao wanafanya upasuaji waweze kutuambia mambo ya ukweli, na hiyo inatokamana kwa sisi kupatana na independent pathologists na pia government pathologists na human rights organizations ambazo tuko hapa ili tuweze kuangalia ni sehemu gani na ni miili ngapi ambazo polisi na serikali wameweza kuripoti kuwa ni missing identity. No wakorwo githikiriria kwina macira matiganite marathi na mbere mwena uyu, mamwe ni ma atumia aria marogotetwo kure mwena wa Kware na acio angi ni aria makoretwo makinyitanira mirurungano-ini angi gwatuika maabitha a borithi marehe guku marauga mahuritwo mob justice kana makoretwo makiuragirwo mitino-ini ya barabara no kuringana na miri guko yakorwo ina rithathi thiini wa mwiri wao. Koguo ni maundu maya tukorwo tugithi na mbere tugikumenyithagia no makiria muno ni uhoro wa miri iria irutitwo kure mwena wa Kware kuria mukuru munene niwe Collins Jumaisi ni akoretwo agikinywo igoti-ini na akorwo akihingirwo thiini wa thikũ 30 nigetha uthuthuria ukorwo githii na mbere na kuri andu angi 3 andu eri angi manyititwo niwe Amos ni umwe wao na kwena ongoretwo Moses Ogembo na aria makoretwo makinyitikana na thimu cia andu aria makoretwo magikua na nikio mahingitwo thiini wa thikũ 30 niguo mwena wa uthuthuria ukorwo ugika uthuthuria baranginyo nigetha kumenyekana kana neo makoretwo magitabania ikuũ icio. Ni tukorwo tugithii na mbere tugikumenyithagia tukorani na family nigetha tukorwo tukurehera uhoro mukinyaniru wigie maundu maya mathi na mbere thiini wa nyumba ino ya kuiga miri mwena wa City.
Muno gitao wa Wanjiku kuma ku mwena ucio wa City Mochari na ne njui ni ugugikorwo gitulehera riboti wona mihango yo yothe ya githie na mbere. Leke riu twambe tumulike riboti ingi. Kiungano kiria kiroraga maundu megi urimi wa irio na mahiu guku bururi-ini KALRO ni kiruguritie tabarira ya guthondeka mbegu cia mucere cia muigana wa tani 5.8 iria ire na uhoti wa gukura na ihenya na iria igukorwo ire cia thogora wa thi. Akiaria ari gicigo-ini kia ubunge kia Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, murugamiriri munene wa KALRO Dagitari Eliud Kerega augite sekta ya urimi wa mucere guku bururi-ini ndire irakinyanira kana irakinyira gikiro gia kuhunia bururi mugima. And make sure that we become self-sufficient. Consumption of rice in the country is going up, especially because of the young people who are abandoning ugali and going for rice. Currently, we are consuming about 950,000 to 1 million metric tons of rice, whereas we are only producing 200,000 metric tons. That's a deficit of 80%. For us to be able to close that gap, we need to have a seed system which ensures quality seed, affordability, so that farmers are able to increase production. Hopefully in the next 4 to 5 years, we will have bridged a gap of up to 50 to 60% of what we are producing. We'll have reduced by 50 to 60%. We will install first rice facilities such as seed storage room and warehouse for agricultural machinery in this area, and we will train farmers how they can increase production of rice, and also we will support for development of excellent seed, new varieties. So those are our purpose to increase the productivity of rice in Kenya. Tulishukuru Mungu kwa KALRO kulete variety ya Kwamboka. Kwamboka ukipanda kwa eka 1.5 inakupatia kilo 3,800 mpaka 4,500, na tunaona ni bego ambapo itaweza ikawezesha nchi yetu kuwa na mpunga wa kutosha. Atongoria a kaunti ya Kirinyaga ni moritie President William Ruto gugathukira kaunti no giturwa kia minister hindi ya kwamura minister eru. Atongoria ya maugite kaunti no ekoretwo iri thutha maundu-ini ma uthii wa na mbere, kuona ekoretwo ikirigania kana ikiriganira hindi iria keki ya bururi iragayanwo. Riri mutongoria wa bururi William Ruto atanyitwo kwamura ndundu njeru ya minister kiumia giukite. Atongoria kaunti-ini ya Kirinyaga ni meyumiritie makenda ona kaunti ino igathukirwo giturwo ndundu-ini ino. Matongoretio ni muikariri giti wa kiama kia Jubilee Muriithi wa Kang'ara ni matugiritie ikinya ria president ya kufuta wira ma minister, makiuga matinahota kuruta wira kuringana na matanya ma a Kenya. Ogwo Gen Z marauga mundu integrity, transparency na accountability, na mundu angehota kuruta wira na tena karoro giti kingiuka thiini wa Kirinyaga ithuothe nginya arimi aria twinao a mucere aria mari kuria macani-ini na kahua-ini ni njui gutiri mundu gakorwo akirira ringi tondu tungiheo gitita kiu kia barabara ithue Kirinyaga ni twahuruka. Atongoria riu moritie president guthukira kaunti ino giturwa kia minister, kuona kwa ihinda iraya kaunti ino ikoretwo itiganirio hari ugai wa keki ya bururi, kuria mendekithitie mubunge wa Ndĩa George Kariuki na uria niwe muikariri giti wa kamiti ya barabara bunge-ini ya bururi, makiuga ndari akona maroro urutini wake wa wira. Ni turi na atongoria aria twinao guku, atongoria nginya mena integrity, mate na karoro nginya onaga kindu giu tuona kumanage nginya mbia cia CDF na gutira handu mana korwo na karoro, na koguo ni tungienda kuria ni undu wa atongoria aria twinao. Tariu particularly MP wa Ndĩa niwe George Kariuki ni tungienda kuga ni mundu mutheru, koguo ni tungiuria thirikari nene na gitio kinene. Oguo twamibire kura na tukimibe kura nyingi biu cia Kirinyaga, ona mama tucokerie guoko
winda riri. Maugite haria minister aria marari ho hatirari na minister o wothe umite kaunti ya Kirinyaga riu makiuga ihinda ni ikinyu. Aria magucagurwo Kirinyaga twekirwo in consideration tondu ihinda riri tutirakoretwo tuhetwo gitiona kimwe na koguo nitungenda kuga rita riri tutikarugirirwo. Na no twende kindu githeru na mundu atenge muconora na ni aruga face arenda thirikari ina face ya Kenya. Mongereire ati hari andu aria megukorwo makiamurwo makorwo na wigiriki na aria mekwihocia muthiori wa gutungatira Kenya na njira ithiranitie niguo gutwarithia gibara kia uthii wa na mbere. Mariria andu wega moya gethimu mario kiuria magacokia na matikathie kuga mubuto wakwa no 200,000 thuruari Mucibi ni 200,000 thuti ni 200,000 tai ni icio itetarago. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Gitau wa Njuguna. Ruhonge rwa waki guku bururi-ini ni ruruguritie mitaratara mieru ya waki wa nyumba riri rwiraniire gutabania mogaruruku thiini wa sekta ya waki na njira ya kwambatiria ikiro cia maundu maria marabatarania ta micoro waki na utumberia wa nyumba icio. Mitaratara ino mieru igukorwo ningi igithingata maria marabatarania hari kugacirithia maria maturigiceirie ugima wa mwiri na kungethanira na ugwati. Hamwe na uguo ni gutanyitwo gukorwo na unyitaniri munene gatagati ka anyiti itemi thiini wa sekta ino ya waki. We have a 1-year window, which is the transition period, where the new code will replace the old code. It does not mean that from tomorrow we'll come to construction sites and mark them non-compliant. We are going to have a 1-year window from when the code was published. So there'll be an opportunity for us to adjust. You know, when new things come, we have to give time for adjustments. And we want to take that opportunity to do adequate sensitization, awareness, and training to all stakeholders, from professionals, contractors, construction workers, developers, the counties, and all policymakers. And we also close a chapter of influence from our colonialist past. This code sets our own local standards. The new building code, we also feel very proud that after 56 years from 1968, we have new innovations that we can use to construct our houses. For what we had in the 1968 building code was only restricting us to very methods that we could not change because they were not in the new code. But we are very happy that the new code tells us now that we can have other innovative ways of implementing these. As you see this project, we are also very happy that the building code has already now integrated the issue of gas. From the onset, I want to commend the work done by the committee and all the stakeholders this far to come with a building code that will change the building construction industry landscape in Kenya. I also wish to thank all key players who have made significant selfless contributions towards realization of the National Building Code 2024. Makiria ma mathiko ta 2,000 gicigo-ini kia ubunge kia Mavoko kaunti-ini ya Machakos maraikara na haho ya kuhamurithio ni mundu kiumbe na ruhonge rwa githirikari ruria rugite mugunda uria mathiko ta maikite kana makite gicigirira-ini kia Mlolongo phase 4 ni wao thogothogo ino riu itigite mathiko ta ya ndugamano-ini gatagati kao na ruhonge rwa kuramata mbeca cia ukuru-ini NSSF ruria rugite mugunda uyu ni wao. Tunashangaa sana mahali tuko kama community. Tulianza kuishi pale kutoka 2008 na juzi tarehe 9 hii mwezi tulishangaa kuona watu wanajiita ni NSSF
Hatujui ni NSSF ya wapi, kuuliza wanjitambulishe au wanjitambulishi. Wanakuja wanatupomolea manyumba, wakatuacha bila hata mahali ya kuishi, wakatoroka wakaenda. Sisi tukakaa stranded, kushindwa tunaenda wapi. Tukaenda tukaripoti, vile turipoti, tukaenda kotini, wakasamoniwa. Sasa leo tumeshangaa tena wanakuja kubeba hiyo material. Wanabeba kila kitu yote, tukashangaa sasa sisi tunaenda wapi? Kama wakaaji wa Syokimau Security Self-Help Group, maisha yetu iko hatarini. Sababu wanatubomelea, kuna watu wako na familia pale na hawana makao ingine ya kuishi. Juzi tena watu wanatokea hapo, wanakuja kama watu wa yuko, sometimes wanakuja Sundays watu wakienda kanisa, wanabomoa manyumba, wanabeba vitu, wanawacha watoto pale nje. Sasa tunashindwa tufanye nini? Na riboti yo kuma kuria mwena wa Syokimau niyo yatutirihira mohoro gitau toria tuguguthagathagire no turagithie na mbere tuhingurite maitho maitu na matu maitu niguo tuthie na mbere na kuhariria riboti iria tugucoka gukunengeria thiini wa mohoro maria makurumirira. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngonjiri Tuma na Nyambura wa Musha ari muthathauri na njira ya ciiko gia na meraho miega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twekura tafarira ya Jumatatu #AfroMonday Social Monday. Show me a jigger, let me see, and let me see the woman that is with. Niguo wa keri tukiri na moko-ini manyene thiini wa kanitha wa Riremboka. Wakatatu ni Reggae Kaboom. Wakana TBT Thursday. #TBT Thursday. Niguo wa gatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Shemani na Wajiko James aka Gaudon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 na ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Moment has arrived.